There's a difference between a single mother and a single lady. Aya, wamesimama. Simama karibu na yeye na umwambie mwaka huu uonekaniwe. Umemwambia? Haya, all single parents, kama unalea watoto wako ukiwa peke yako, simama. Kama unalea watoto wako ukiwa peke yako, kama uko na mtu tu uketi. If you are bringing up your children as a single parent, umesimama. Kama umesimama karibu na a single parent, simama umwambie congratulations. Yes, it is not easy, lakini mwambie Mungu atakuwezesha. Amen. Aya, single and searching, simameni. You know, sometimes we have to encourage people. Bwana Yesu atukuzwe. Sometimes we have to encourage people. Na kuna watu wamekuja hili kanisa na wanataka tu kuambiwa congratulations, wanataka tu kuambiwa asante, wanataka kuambiwa ninakupenda. Are we together? So in your life, learn to encourage people. Praise the name of the Lord. Ambia ambaye ameketi karibu na wewe, I will encourage you the whole of this year. Mwambie nitakutia moyo ginya tumirire kuria kwari. Praise the name of the Lord. We have to encourage people. Now, today your bishop is very happy. I am so happy. Na leo nimeketi pale na Gatudhu akaimba nikalia sana. Ati Ngai wari undeithie ndatara ndoragio gokari undeithie egithe wari undeithie. May that become your song in this year. The reason into why I am happy, kanisa hili letu, matunda yetu yameanza kuonekana. Wapi Levin Gure? Why is Levin? Ameketi wapi Levin? Kuja Levin. Matthias? Where is Matthias? Matthias ameketi wapi? Kuja Matthias. I am so happy. And I want to tell you, if you are doubting JCM, watch where we are heading to. I am so much excited. Ciana ici ni ciakwa. Na umuthi niguigwa nditiite muno kujeni hapa. Niguigwa nditiite muno ni ciana ici. Kamwana gaka ndoire mamu wao ngimwandikithia wira haha the mark. Niko mamu wao arutaga riko. Gicoka ngianjia gwathomithia kana gaka kena ona korona njage maundu manene thini wa thi mwana uyu ni akandeithia. Sijui kama mama yake amekuja Moni, wapi Moni amekuja kanisa ama ako kazi.
Hivyo ndio mtoto aliperform. Thank you Martis. Thegio nĩ kwaga kũnjonora. Tũnanjonora. Kamwana gaka da influence Elias agathomirie. Kuja Elias. Da influence Elias athomirie kana gaka. Na kahĩ gaka kamwana gaka nĩ gakwa karaumire cukuru na A. Niĩ nĩ ngwenda mũno gũtũrĩra Ngai wa kanitha ũyũ. Elias Ngai akũrathime. Na nĩkĩo ũtangĩronire ũru. Na nĩkĩo Ngai aronire ũru mbere yaku. Arakũhitha. Nĩkĩo Ngai atanetĩkĩra ũgerere ruo nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Mwana ũyũ ũngĩronire ũru nĩ mwana ũyũ ũngĩronire ũru. Ngai aragũtharire nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. And I want to plead to you Elias, ũthomithie mwana ũyũ university. Tondũ niĩ nĩ ngũthomithia ũyũ. Tondũ niĩ nĩ ngũthomithia ũyũ, ũthomithie mwana ũyũ university. Umetoka na mbali from form 1 to form 4. Nimetoka na Matias mbali. Na niĩ nĩndakenera Ngai. Ciana ici iraheire A na kairetu ka maĩ mahiũ nĩ mwenda koire ha kĩgongona-inĩ karahe B. Niĩ nĩ ngenete kanitha. I'm so happy. Na nĩndĩrerire ndũng'ũ okorwo he kĩndũ ngwenda anyongerere ciana thomithie. Tondũ ciana ici kĩrĩa cigĩte thĩinĩ wacio gĩtikoima na gĩtikehera. Amwe anyu ndana mũhe tourism mũkendie, amwe anyu ndana mũhe mũtumba mũkarĩa mbeca mũkanina. No njĩtĩkĩriai thomithie ciana ici. Tondũ rĩu haha we have people makahonokia bũrũri ũyũ. Niĩ nĩ ngenetio nĩ ciana ici. I am so happy. Salimiani hawa watu na muambie asante. Praise God. Amen. Praise God once more. Thank you to all of you, and especially Elias for mentoring me from Form 1 to Form 4. And I promise that even if as I go to campus, I will not disappoint you. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Wa mbere nĩ gũcokera Ngai ngatho nĩ kũrĩa tũrutĩte. Wa kerĩ nĩ kũmũcokeria ngatho ashirika JCM nĩ kũnyitĩrĩra bishop. Ono waheire family itũ hope na iria tũtarĩ na hope. Akĩrũgama na mami nginya akĩmwethera wĩra. Njĩtĩkĩria bishop njokerie tata witũ ngatho nĩ njũĩ nĩ atwĩrorera o harĩa arĩ. Sister Amami nĩ warũgamire na nĩ pia akĩndeithia nginya haha handũ. Ngai aramũrathima na mwĩke wega. Amen. I am so happy. And I want to promise you on this altar, you guys will become. Kira itatu ekire. Nenyo moko duekera. Whatever that I didn't become, you guys will become. Mahali sijawahi kanyaga na miguu yangu, ni nyinyi mtaenda huko. Kile sijawahi pata, ni nyinyi mtapata. And I promise you,
You will not go to waste. This is your year of settling. May God bless you. Thank you, Elias. You know, sometimes mundu ni ahotekaga warora maundu maria ureka noria na ukuja kuhana. Continue supporting me, washirika wa JCM. Continue supporting me. I will make engineers, I will make doctors, na andu aria gutua uguo ni ciana cianyu. Hata wale watapita huu mtihani ambao huko hawatapotelea. Matikorera na ni mbeca cianyu, ni huthagira muhothi wanyu ndimuhenagia. Ndire mbeca nyingi iria ngoragwo nacio ni cia kuheo, na heagwo ngagura mutu, ngagura mabuku, ngaiga kuria. Na muciari wothe wi kanitha uyu, be hopeful ati ndukorera na mwana waku ndakorera. Haya, riu ndina ngithomithitie